Nikio raje tira. Diyo kiwa liku maumire. Dauma dadhi yeko. Niki. Geko. Gaguita na uriyo haha na uisho kiyo na muda kiwa. Nikio raje tira. Uraje tira ke. Okay. Nikio raje tira. Uriyo ni mwadu muwe na hakiri jaga. Rasha igenyua, please. Rasha ai. Woko diru gete siya yora tikolu gaga datera. Ni mwadu mariko ni kiwe namu. Mariko. Urumu ii. Yee, urumu wewe na kuo. Nye diraru ga siya igoko. On a dit que nous avons un peu de temps. Ça va. Ça va. Qui est-ce que nous avons un peu de temps? C'est un peu de temps. Vous avez un peu de temps? Vous avez un peu de temps? Vous avez un peu de temps? Mutungatiri mwathani agocwo amen riuri wina kumutungatiri wi bici kana wi bici kana nduri bici gwenda uke na ihenya muno guku gwakwa mutungatiri no tige kuriria kai kwina uruthi moine tayo hatu oke tutondo ni ndirona gikuona maitho ti kwega na ti kwego na hanini na ndeto taicho itingere dio thimuine tondo ukoro ri wona gikuona maitho nie ki haha muromoine kinyonete bio haroroke itere uhoro ndorete irimaine nie mutungatiri ukanaruo katwaririe guku e oka Oka. Niko ngora ni akagega ni kuya thimu. Ucho sai yule wajitia. Kai. Jacqueline. Ni Jacqueline si anako. Jacqueline ni mukawa riko. Niki giki? Niki giki. Ona ginya ndurona ni gukura. Mundurume utari kindu hana gitunguru kiho. Niri. Jacqueline. Niyo tukara gya aga kwira mama ginya jarieto na kunito besa kuigira kawira kawira kana kudwetha ungi waku igira wira nduthi igira mutumia waku tukaya kujerera yondo haha sia maundo ginya mwana turavanga mwana tukurehe mwana waku kana wakwa kirini niwe turavanga piu ginya ukanyonya ginya nyumbere ugenda leo nini njiganetie maundu maku direnda ona kaundu kaigana atia direnda ona hanini na umi othie ndithikana ngora ndakwira direnda kumenya please na nie ndiramenya uri ureka guku niki riu mundu guku ndiramenya nie na niguthie ndirathie ona nie na ni urathera mathaa makwa eke acha direnda cia jibire ati horere niki riu mundu ndakwira ukora umite Amen. Kai kwina uru. Riu mutungatiri ri. Tiri undu direnda gukwira. Waigua ngoro yakwa ina ruo rumete na theini. Ni kurigwo mahoya maruo hoyaga ri. Utuhoyagira makarora ku. Kai matakinyagira ngai ura mugaga wigitini. Niki mwari wa ithe witu wathangania. Riu waigo kuo na muthuru wakwa kuratuika arathimirwo. Arerwo rugari wiguru. Ati.
arerwo urugare wiguru riu ekware ni taini cio raigwa kanitha ndi mucirika muro mupio uhoro cio no wama mohathi ne ndutaga mutungatiri gicunje gi ikumi nyithie hede de dacererwo ona nduri wati kana ni thumu ni dona ni njeheragia ndururu ngarehe kanitha no ngai ni onete ndirakenda ukuria tiriri tondu maundu mau motha ni njekaga ri mahoya mama kuma kinyago ha mafati igoro matikinyagira ngai uria wigitiini agakeigwa keheria murimu tocio yeguko kwa ngai ni aiguaga ona mahoya motha na magongo na maria mothe urutite ni undu wa Jehova ni aiguaga no ngai kana uhoro wa uhonokio ti worimu ati tondu wi muhonoku na ni ukiruta magongona ugagikomereri iguru ukurangwo ni muhithi urengwo icunje igiri na ngai atigwa rio ngai waigwa mwari wa ithe witu koguo ni ha mundu oi kinya na thike na arumirire mitaratara iria ibataranitie ona wi muhonoku na nikiorona nie nijikirite maski na ndina sanitizer thakinya uku na nikiitana kugeithia tono nginya tutumire mitaratara iyo ithue tureriwo tuhinge makanitha na turahinga ona micemanio ya ngwataniro ndimutungatagira na thimu ndituguo maitu no niki ni tondu tutirendwo tucemanie riu koguo ri ciugo cia ngai ni ngugothomera na nigetha wigue ndeto iria ndi nacio ti ciakwa kiumbe no ni uhoro warikuo thiini wa Isaia 24 no twiraga ni utuhoyagira na ni ndimuhoyagira na mahoya ni tuhoyete muno no ni ha mundu mundu ena jukumu yake ya gwika nigetha ahote kwigitira undu-ini uyu tondu riu ngai ariho akugitire na ni atwiriire gutugitira no nawe wina haria wina jukumu yaku kana handu haria wigiirwo we ni ngai wike nigetha uhote kwigitira nda Ok, c'est moi. Atiriri Isaia 24 kwanjiriria hau imwe atiriri Jehova ni aratuma thi yage andu itigwo iri theri oro uguo ni aramang'aurania nao andu aria mamituraga akamaharagania na ni gugatuika atiri ati o ta uria uhoro wa andu aria angi ukahana ri uguo noguo wa muthinjiri ngai ugaikara ninge ota uria uhoro wa ndungata ukahana uguo noguo wa mumiathi ugaikara ninge ota uhoro wa muguri indo ukahana uguo noguo wa uria mwendia indo ugaikara ona itegothoma muno mwari wa ithe witu haha hatire riu muhunjia na hatire ate kana muhonoku kana utari muhonoku gutire ndagitari kana utari ndagitari ithuothe nituigananitio na nikiona njukite njikirite maski tondu ni hakwa nie ndimenyerere nawe ni haku imenyerere na ciugo cia ngai tu ikiaria
ciaragia cierekeire ngoro ya mundu koguo maitu ungiaga we gwathika na wage kwigitira ngai egukwirorera ogwe ukwe na muciuthire niona tigwathika itangiathika no tondu nidiramenya kwindungata eri erugama kigongona iniri igatuhoera ri igatutherithia ri na ciana citu na mawira maitu ri ndiragithumbura na kinie na ndungata iro maitu ri ndungata ona iho ri ena wira wayo ona ni ndungata oguo riu ndimuhunjia wanyu ri ndina itenya riakwa toguo ciugo cia ngai cioiga ati nie ndirore nawe wirore na waga kwirora na ni njage kwirora bururi witu ni uguthira ona tukihoyaga ngai ona tukiendaga ona tugikamagongona maingi kanitha-ini.